they need to be re-emphasized again. Areta njĩra imwe ya kũgacĩrithia mathomo ma thukuru cia mũthingi gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu arutani 112 kuma guothe bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo makĩgunĩka na mathomo ma arutani thukuru-inĩ cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo bũrũri-inĩ Mary Mugo oigĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria arutani kwamũkĩra mathomo ma igũrũ kuma kũrĩ ataaramu a kũbanga mĩtaratara ya gĩthomo mathukuru-inĩ ma arutani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. We are part of the partners that want to rally behind what the government is doing in sharing our experiences so that we contribute towards the competence-based curriculum that is being adapted in our country today. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo bũrũri-inĩ wa Netherlands Regina Angas, ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa marekinyĩtie kĩũngano-inĩ gĩkĩ, oigĩte mũtaratara ũyũ ũrugũrĩtio nĩ thukuru wa University wa Amsterdam na ũrũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ mabũrũri ma Rũraya nĩguo kwambatĩria gĩthomo thĩinĩ wa mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa Sub-Sahara Africa. Education professionals from the educational sector in the Netherlands, so we can use the experience and professionalism of the educational sector in the Netherlands and combine that with the quality teachers that we are working with here. Umwe wa arĩa magunĩkĩte na mũtaratara ũyũ Milka Kwadeba kuma thukuru wa mũthingi wa Shijiko ithũĩro rĩa bũrũri oigĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie kwambatĩria gĩthomo gĩake na ũguo kũgĩa na mwĩhoko atĩ ciana iria athomithagia nĩ igũkorwo na mũthingi mwega wa mathomo. We have taken care of the learner, and the learner is able to learn in a very enjoyable environment and safe. And I thank God today that my school has emerged to be the best in all the 15 schools in the country. Arutani a mathukuru ma mũthingi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mweke ta ũyũ rĩrĩa woneka kuona ũrĩ na kĩguni mũtũrĩre-inĩ wa ciana nini.